Gitango kia mithiire ya barabara ya kuma Baricho-Kagumo hetũkĩire getu ya kaunti ya Kirinyaga kia gukorwo gikinya muthia thutha wa ministry ya ũkui na waki wa barabara kwanĩrĩra nĩ kũrĩ hamwe nĩ kandarathi ũrĩa warũgamĩtie wĩra ũyũ nĩguo acoke wĩra. Nĩtũkoretwo na kĩmako kĩingĩ nĩ ũndũ contractor nĩ okire akĩambĩrĩria wĩra, ningĩ tũkirakirĩte thutha wa ciumia 2-3 tukiona matinga nĩ mambĩrĩria kuma barabara mathiĩte rĩngĩ tugĩkĩrigwo kai barabara itũ yeka atĩa ũrĩa gũkoretwo gũkĩario kaũndũ gake gacoka gatiganĩrio na andũ magatua nonomo ti nomo tondũ raia gũkũ thĩ macinani nĩ iranegena nĩ ũndũ ũcio nĩ karigwo nĩ atakũrathiĩ na mbere but no to congratulate mũno thirikari aikorwo ũndũ ũcio no ũtuĩke wa gwĩkĩka. Ikinya rĩrĩ rĩkinyũkĩtio thutha wa ceceni ya Inooro TV kũiyũkia na kwanĩrĩra makaya ma aikari arĩa mataragĩria igirĩko ciao kumana na gũtiganĩrio kwa waki wa barabara ĩno, gĩtangĩko kĩao gĩkĩhĩrĩria makĩrĩrĩria kwaura. Barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtango kũrĩ ithuĩ and especially kuma rĩrĩa yambĩrĩirio ĩgĩcoka ĩgĩtiganĩrio. Niĩ ndĩ mũtwari wa bonda na barabara ĩno nĩ ngiaga o kũigana na barabara ĩno nĩ yumĩragia indo nyingĩ mũno, kabũa, manjani ciothe ona arĩmi arĩa maumaga mena makĩthiaga Kagio gũtwara marigũ nĩ magiĩkaga mũno. Andũ aingĩ a bonda nĩ arĩa makoretwo makĩgwa barabara ĩno mũno matindirũka na aikorwo barabara ũguo yerwo nĩ gũcokereria no tũigwe twacokia ngatho mũno na tuge mwathani arotwĩka gũkinyanĩria ũndũ ũcio. Akĩanĩrĩra ũhoro ũyũ thutha wa gũthũrima waki wa barabara ĩno, seneta wa Kirinyaga Charles Kĩbirũ augĩte thutha wa kwaranĩria na mwandĩki mũkaru ministry ya ũkui na waki wa barabara waki ũyũ nĩ gũkorwo gĩcokereria ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Nĩ rũgamĩte nĩ ũndũ contractor nĩ ambire kuma nĩ ũndũ wa marĩhi na contractor ũyũ no ũraka barabara ĩrĩa kuma Kandongu kũgũma Kagio gũthiĩ Mũtithi na nĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ njaririe na PS rĩngĩ bwana Maringa na hakikishira contractor nĩ ekũrĩho next week na arĩho kũratuĩka mbe arĩkie ga section karĩa gatigarĩte ga kumĩra Mũtithi acoke rĩu ũkĩanyite ambĩrĩrie barabara ĩno. Barabara ĩno ĩhũthĩkaga mũno nĩ aikari a matũũra matiganĩte kumĩria magetha mao hĩndĩ ĩrĩa kwaura ĩcokaga gũtuĩka nĩ gĩtango kũrĩ atwarithia a nduthi na aikari arĩa mahũthĩraga magũrũ kumĩra. Nĩ tũigua twakena na tũigua tũiganĩire tondũ mbandũ nĩ tũĩ maũndũ ma thirikari makĩthiaga ũkabora ona maũndũ mothe ona kwa mũndũ mũciĩ matingĩkĩka na mũthenya ũmwe. Barabara ĩno ĩtuĩkĩte motarabo ĩkĩrorami andũ nĩ mekwambĩrĩria gũkorwo magĩtwara indo iria mararĩma matekũinĩka a lot of expenses. Tarĩu tondũ barabara ĩno ĩhana ũguo kurĩte ũmenye ngari no ikwame, ningĩ ngari imwe itingĩhota gũthiĩ ta iria nini koguo barabara rĩrĩa yakĩtwo nĩ kũhota gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria ũthii wa na mbere. Ribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.